Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. We kũrĩa mwena wa Nyahururu nĩ kwanyitana. Mbeũ njĩthĩ nĩ yaumĩra, Gen Z nĩ yaumĩra. Nĩrauga atĩrĩrĩ, reject the finance bill. Nĩ maumĩra, nĩ maria na mũgambo ũcio na video ici nĩ cira trend mũno. Tamirora yũrĩa kwanyitana kũrĩa mwena wa Nyahururu, rikana mũgathe wa bũrũri president auma kũrĩa, mũnini wake auma kũrĩa thĩinĩ wa ACK Church, na thigari ici igũitĩtwo ta thuraku. Ĩno jeshi na mbeũ njĩthĩ ĩkĩaria. Kenya police, we want to thank you for protecting us. Sisi tunawapigania, ninyi mtupiganie. Protect us, we are your brothers, we are your sisters. Say no to Haiti. Mapambano, hatulali, hadi mwisho wa dahari. Mapambano. We kũrania atĩrĩrĩ, mũthenya wa Tuesday kũronekana ta gũkanyita mũno. Ririkana media ciothe cia thĩ ng'ima cimũrĩkĩte Kenya ũũ. Oda ĩrĩa njũĩ ĩho kana mũthenya ira kũrĩa tukane kũrĩa na crisis meeting president na rũhonge rwa aya magia rũhonge rwa ũgitĩri nĩtakũrĩa na crisis meeting nĩ ũndũ wa demos ici. Aya nĩ andũ marandamana, gũtirĩ kĩndũ maretigĩra. Thĩ ng'ima TV ciothe nene, CNN, BCC, Al Jazeera, name them, maramũrĩka maandamano macio ũguo. In case mũndũ kana mũjenzi ũmwe one ũru thĩinĩ wa maandamano macio, ũndũ ũcio nĩ ũgatint kana nĩ ũgathũkia mbica ya thirikari. Ona ũkĩrora kũrĩa Nyahururu, Gen Z ĩrauga yote yawezekana bila thigari cimerora irio ũguo, marauga reject finance bill, na thigari ũũ makimeraga ata nyi mũnateseka, gũtirĩ ũndũ mareka. Just imagine on Tuesday tondũ hena kĩrĩera gĩho na kũronia Tuesday kũhota gũshika mũno, kwahota kũnyitana mũno. Na Thursday kũrerwo ningĩ kũrĩ na maandamano. To Tuesday nĩguo gũgakorwo na gĩikaro kũrĩa parliament, then later Thursday nĩtagwo president agĩrwo kũhetũkia bill ĩyo. What if president amehetokie? What if age gũthikĩrĩria andũ? Arauga atĩrĩrĩ, nĩ mekwaranĩria na youths. Mekwaranĩria na youths atia? Message is clear that reject that finance bill. Andũ nĩ maromera. Already watu wanateseka. What if the finance bill passes? Gũgũthiĩ atĩa? Maũndũ megũthũka gũkĩra mbere. Andũ arĩa marathũkĩria ona president William Ruto nĩ andũ arĩa maramũthikĩrĩria. Advisors ciake ngwĩciria hena andũ maramũmislead. Andũ arĩa mamũrigicĩirie arĩa atũma marie kana arĩa mararia kwa niaba tukionaga ma MP makĩaria, onao nĩ maratũma amenwo mũno na nyamũ ĩno ĩmenererio mũno. Nĩ mararia na kiburi. MP ũmwe augire atĩrĩrĩ, na nĩ Kĩmani, atĩ marathiĩ maandamano makauma Uber-inĩ, marathiĩ na iPhone, marathiĩ kũrĩa KFC agana Java agana kũrĩa kũngĩ. Then what happened? Kũnyita marambĩrĩirie kwaria ũru gũkũ internet-inĩ, no thaa ici matiraria. Kumaigua marambĩrĩirie KJ athingatwo, Tonia Babu na Mwamba thiĩte kũrĩa igongona rĩa Fred Omondi araingatwo, andũ maramũbuu. Oscar Sudi ni atunyiro microphone. Thaa ici ona kanitha matirenda ũhoro wa politicians. Rutiga ku president gũthiĩte. Things are changing slowly by slowly. Yani hena kiundu giukite, hena wave eho iroka
irathi eliminated maundu maingi ona politicians kweyo kanya guthi kanitha-ini tondu kwa mamenyete muno ni mambia kuimwo ni wevu ingi dito wevu nene. And for your information, thaici president ahetokia finance bill ino, most things will collapse. Taxes cicingiambia kuongererwo uguo finance bill yahuanaga, things will collapse. Factory iria ci Kenya, iganda iria ci Kenya, makambuni maria me Kenya mekwambia kwama already, wengine washaenda. So things will worsen, maundu mekonyita. So it's high time President Ruto aikare thi, atakabe gwita advisors yake aikare thi mwenyewe eite mucemanio eyurie niki kurathie uru hingo ya Mugathe Moi. Ndionire maundu ta maya nekwa na gikundi kieta kia mayuthi kieta go 4K kana niki ndio kana mayuthi a university hingo yo ni moragirwo muno, but hingo yo oi kwa hingo ya dictator hingo utie na mohoro ma thimu ati andu ma record uria mareka koguo na njuragano ya korwo ikuwe maundu ni maingi muno matamenyekanaga. Thirikari ya Mwai Kibaki gutiokire kiundu ta giki, thirikari ya Uhuru gutiokire kiundu ta giki, thirikari ya first president igwe ni kwambiria wambagia gutiokire kiundu ta giki. Riu gigundu gigoka kiundu gitererigirirwo gikanyita meri within 1 week, undu kanyita meri andu nitamakinyite handu makanoga no magakiriria materie kanyamu gako matriga agiru aikare theyuria niki kiuno utongoria wako atete advisors ete mwenyewe. What am I doing wrong? Nikona kudrahitia niagerio ete mucemanio arekia kweta eke conclusion yake riu abi weta advisors na kiandwa ya hakwi no ete adorando muri oro oguo mamwire tondu ni ndona riri inside that circle hena andu maramu mislead ndo mamerete atiri to tax kiria parts diapers to tax ke morimo. Imagine morimo you see morimo of all things morimo okona hau hene thina mugate okona hau handui haina thina hena undu hatai na undu hatai na kawaragania fulani andu acio oi ona oi ni mamucimbaira ke irima. Exciting mutongoria ete mucemanio ete mucemanio na amenye niki kiraria kingi eyurie na aikare thi ecirie guku ni Koiku Podcast. Mwalimu manyu mariko inyue murona. Thank you. It is what it is, ladies and gentlemen.